ndaciona. Obithaa aya metirwo nĩ mũrurumo wa rithathi ĩrĩa mũruna wao Edith Nyawĩra arathũkirie akĩgera ngero, nao mehĩka kũmũguthũkia thibitarĩ-inĩ nyinyi ya Limuru gũtungatĩrwo, no akua atakinyĩte thibitarĩ-inĩ. Kũrerĩkana obithaa ũyũ auma wĩra-inĩ wa gũtũmwo kũrangĩra bengi ĩmwe taũni ya Limuru, no eyohora na gũtiga mũrunawe na ndagĩka ya gũkinya gwake egera ngero ĩno thutha wa gũtiga andĩka marũa ma gĩtũmi gĩa kwĩgera ngero ĩno. I have inquired from the colleagues. They say Nyawĩra was very jovial. She actually didn't have indicators of having any issues. Obithaa ũyũ ũrĩa mũndũrũme mũratawe onake nĩ obithaa wa borithi ceceni-inĩ ĩmwe gũkũ kaunti-inĩ ya Kiambu, nĩ nyina wa mwana ũmwe kũrĩa komanda wa borithi AP Kiambu Doreen Gitonga augĩte nĩ marĩ na mũbango wa gũteithia obithaa othe kwĩyaria rĩrĩa maigua mangĩingĩhĩrwo nĩ meciria na kũheo motaro. Doing a lot of counseling and lectures to our officers. We have always encouraged them never to keep quiet. Anytime they have any kind of issue, we have told them to speak loudly so that they can get assistance at the right time. If their colleagues have been with her, they must be feeling traumatized. That is very normal. We will take them through counseling so that they can be able to come to terms. Yes, we shall engage experts where necessary and possible. Mwĩrĩ wa obithaa ũyũ wĩigirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Tigoni. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki.